tukwambiriria na njira ya kumurika maria mekirirwo urito thiini wa gatheti-ini citu na ngumenyithia thiini wa gatheti ya People Daily no ukorwo kiamukira copy ino tugithie na mbere na njira ya guthie thimu-ini yaku uhinye *550*4# na utume watuma ni gukorwo kiamukira copy ino ya People Daily na ni gukorwo kimenya maria mandikitwo thiini wa gatheti-ini ino ni tondu ukunderu wa mahinda tutihota gukorwo tugithie gatheti ekire yothe tuhutagio maundu maria mekirirwo urito na weno hote gukorwo kiithiraniria wega na njira ya kuhinya *550*4# na utume na ni gukorwo ugigiteithika na njira nene muno makiria na benyite ageni aitu ugeni gukorwo cini rwega na nigetha tugikimenya kuria moima eno muumite na Ivasha eno muumite Murang'a maundu maikarite atia muhesh karibu sana nigugeithie mwirori wothe wa Kameme rieri bejuge happy new year juge nitwanjie mwaka wega na juge riu siasa ni hindi riu ikuingira uria twaugite riu ire no twita kipindi ya Rarasarama koguo he maundu maingi muno maguka makiumagira na maundu athomi aria mathomete political science no makwire ati dynamics cia siasa ni hindi kuona andu magi shift tondu oria tukiugaga politics ni game ya interest koguo ni andu ingi muno magukona interest ciao na riu ha niho Wanjiku agutiganirio na Wanjiku ni gwenda erorere muno kuringana na atongoria tondu Wanjiku riu ni hindi ya gutiganirio o mutongoria akigeria ku push agenda yake we mwenyewe na interest ciake iria ikumuguna atambite gwiciria horo wa Wanjiku na ni tukianjitie kuona kuringana na uria andu manjitie go shift camps kuringana na uria mareciria kuhana no ni ngukimera ati maundu ni bado ona rwimbo rutire ruranjia no tene haya Kimani Ngojiri kwerwo atia mwena wa Murang'a muri okuwega ni kwega muno wa mbere nyambe ndikimwire happy new year na ndikimwendithirie mwaka mwega wa 2021 wina irathimo na kuri ona aria maragitwirorera kuma miena yothe ya bururi uyu nyambiririe na kumageithia kuma kuri oguo mwena wa Mount Kenya so nikuo tugukirorerwo muno andu aria maragituigua bururi wothe county ya Murang'a kuria gwitu metumi digimaguru na kuria constituency ya Maragwa othe haria mari mageithike na gwiciria ntukona miario ya guthondekana gwa kabururi na siasa otoguo mheshimu auga ni gukorwo ikinyita thinga na ha niho tuiguaga kana kwiragwo you can either strategically position yourself kana umeki blunders tondu ha riu niho hetagwo home stretch niho riu andu marebanga kahora kugeria guthima uguo to coalitions na kiuguo edi koguo ni hindi andu magukorwo makiarira uria marenda maundu maikare 2022 ni hindi gikwiyarira eni haya tukiamba kuingira tutanaingira thiini wa guku gwitu bururi-ini ni urathurima ni uraikia ndurumeni na ukona uria maundu marathie na mbere kuri America na kuroneka ta munene akiregeire giti-ini gwiciria na ni ngoretwo ndi umwe wa skeptics bururi wa America hari maundu megie democracy tukionaga mbica cio maundu maragithie na mbere he muthenya ndandikite thiini wa gatheti ya The Star ngigeria gu question iria twitaga one Freedom House na Democratic House iria bururi wa America ukoragwo oimposite kuri mabũrũri for example ma Africa. Imagine kone bururi wa Kenya twi haria America ri thaici ati Supreme Court ya Kenya gitangatha kuamua ni Uhuru Kenyatta kana ni Raila Odinga mwaka wa 2017 ati wone andu ni marathie nginya makaingira igoti magatua gate ya hari uguo Supreme Court tungiatumirwo ambassador in 1 hour's time twirwo okorwo mutiko behave tando metikitie thiini wa democracy either tumuhengere sanctions iria ni gutuma for example teithio ria matuheaga scholarships matuheaga aid cia for example through USAID maundu megie health na maundu ta macio na bururi wa America ni ugeragia ku impose maundu maingi muno maria o wenyewe kuma hindi ria democracy yambirie bururi wao miaka mageria ya magana meri mihituku Freedom House yao na Democratic House yao makamikorwo
ati marenda guka mamioe go transplant no ria ndagitari oyaga angiko wi muhiu handu akoya nyama agekira hangi makageria gutwikirira where else ginya system yao ya democracy ina weaknesses imwe nyingi muno na President Donald Trump ni aracambithirie kiama kia Republicans tondu kuma riria kiama kiu kiambiriirie o tene muno tutie twaigua ugo ni goro ginya andu marakoragwo makihambirira tariu mitugo teria ukiona thiini wa bururi wa America ni undu wa githurano gwiciria na ni githuranitwo na gigathira na gikanire na already ni githuranitwo in fact Trump araruzire ginya kuri oguo Georgia na tha ici ndari na control ya Senate igukorwo meuko me 50-50 but then Vice President wetagwo Kamala Harris no breakaga or rather kuringana na watho wao no guko break stalemate yao kuona ma senator 50-50 koguo ginya Congress mundu wetwo Joe Biden ena majority na Senate koguo thirikari entirely thini wa legislative assembly ciothe Biden niwe wena control koguo Trump kuringana na nie ndari na legitimacy no handu tungikirora githurano one na ni mawe wina majority thini wa states but then all chances ciratuonia atiriri Trump ndari na legitimacy na no gwitikania na mutongoria wa Iran ugwitwo Kameme uria waugire bũrũri wa America rimwe ni koragwo wigite ba iguru muno no aroro nao tumathina turia marathira thuru ni tumathina nginya mabũrũri mamwe ma Asia na Africa matagiko magithie thuru ni ria wiragwo atiriri do as I say but not as I do koguo arauga hena bata muno kumenya ati riu no menya turorete githurano ino ni mbica imwe inayo itari njega tondu ni ajie kuonania ati kungikorwo the developed na the strong economies na in terms of the democracy uria cipacivitwo ni iragia na maundu ta maya kuo no ke imagine that world uria ihana tondu wonete uria ganda kuhana no ni uria Tanzania kurahanaga koguo hena guoya tondu ngikorwo andu manjitie kuoya mirengo ni undu wa indo cia siasa na he mundu andikire cia promises iria mamahete na ni wona ru uria kure kuhana koguo no imagine iria ebisha yathi respect haria ba iria iraigetwo andu maretura maugaga ati taruo no menya ona matingio kama twire undu taruo na mageria kuga mareribagwo makerwo inywe ithurano abothondeke nyumba yanyu mutanoka gutwira na niguo ngugaga politicians ni igua makirwo oni mo ikuhip gutire bururi wa gatatu ithuothe twi planet imwe itagwo earth na turahuhia icio ni ideologies na kiria you see let's agree oguo turambure ona akiuga turi third world countries ri ni ufataire amenye atiriri ithuĩ ona Kenya twi thiini wa planet imwe it's only that America niguo bururi uria namba 2 the most industrialized however thiini wa democracy freedom or rather institutions iria cigeretie guthima democracy thiini wa thi gutire ibuku riandikitwo ati eno neo cream de la cream ya democracy ati mwa behave no mukinyete riu haria kirere kia democracy maundu macio mothe maugaga hari systems iria nguru muno for example cia bururi ta Britain kiama gia conservatives na Labour na ciama icio cia Republicans na Democrats however nie njitikitie ati mabũrũri for example ma Africa ithuĩ tubataire gukura organically through norms, traditions and cultures cito niguo tukinye handu hauko ni tugustahimili maundu maria twitikitie homegrown issues tutibataire kurora ba ya mabũrũri maria macetetwo ni kuria west ate mugikuya ugire atiriri ciro ciragwo nongi koguo hatire hindi tungikorwo ati tukiuga ati tutikurora ona watho utuagwo tori ungi na igua makiuga ni ona wathie go submit watho-ini no muhaka uheane authorities ukihe jaji niguo atue cira waku no muhaka urore macira manacirwo mahana-ine to cio no quote na nikio tugatiriri horo wa democracy ya America niyo koretwo ikioneka a democracy strong na nikio igua gegitwo first world tindokire na ritwa riu na nikio igua kwina nginya third world na third world ono ngenda kukimecenjia na developing ritwa hatire rita kuria ki koguo whether ni third kana ni developing
as long as we are still growing hatiri handu ndirauga atike ndeuga athiriri okay nithomete kindu gigwitwo comparative comparative politics in advanced democracies. However, oria ndirakura no oria miaka irathie noguo ndirathie na mbere na kugia na uhoti wa kugeria gu question whether indeed maundu maria me mabuku-ini ni mutubataire as Kenyans gwiciria na twita Africans circumstances citu cia muikarire witu ecosystem ya mwathanire ni tofauti muno na no ngwire bururi uyu na no nyende uheanja very quickly bururi uyu wina corruption, bururi uyu wina nepotism, bururi uyu wina andu kugiana thiini wa ithurano, bururi uyu wina atongoria mararumana ndiu kana no hote kugeci ni bururi uriku ucio ungiorio description iyo ucio ni bururi wa United States of America mwaka wa 1890 na noguo maundu marekika na Kenya koguo it is about social interactions koguo ithu tungikora organically tukure na mathina maitu tuthie uguo kahora I think at some point ntugakorwo na model itu ya maundu megie democracy. Thegio ni undu agaturi korwo nginya tugiuka hatuye na ihinda ya iraiharaihu ria gukimurika nginya mabururi maria mangi na uria maragitwarithia maundu mao na mbere no mutugo uri uragithie na mbere kore ati mutugo twagirwo gukorwo tukiukovia ni uri uratumire tugie na handshake guku bururi-ini thutha wa maundu gukorwo magigithuka na biacara ikagukorwo ikirutika thini wa gatheti ya People Daily. Kwina mwihoko muno makiria ni tondu a Kenya kuma milioni 12 ni karatathi ka mbere ni matanyitwo gukorwo makiamukira njanjo ya COVID-19 one kuma kana ne kuratanywo muthia wa mweri uyu twerekeire andu ni magukorwo makiamukira njanjo ya murimo wa COVID-19 andu kuma milioni 12 na ni thirikari kana ministry ya ugima wa mwiri niwe heanite kamwene ni gaka kana niwe reketie mugweto uyu koguo ni kuga kuri ona mwihoko na ciana ni yakorirwo gicokereria thukuru by the way no tukorwo tukinyitithania hau na kuri andu makoretwo makiuga careke ciana cia becikare na mucie ndio woni waku ni uri kuna unaona kwina ndumiriri njega muno makiria haha thirikari ikiuga ati ni ratengerani na mahinda iguru rigi ukorwo makigura njanjo eno na nigetha bururi ukorwo naguo kiamukira njanjo ira itai kuraihu au ni hega muno na no njuge ati gucoka thukuru kwa ciana tondu giki tugikorwo tukimenya ati covid ni gathira rucio no tuge tweterere rucio yathira ciana icoke thukuru no ni undu wa mathina maria twina motha ici no uria kuhana ni wega ciana icoke thukuru uguo thirikari nayo yanjie gucaria mitaratara iria yagirire igerie ku purchase na igebia kado na make sure ati ni yagitira na yoka yanjie na ruta ciana na andu aria akuru ithiethiete uruo kuringana uria ona thii cingi turona cigithie na mbere no njuge atiriri ni hega muno hau na ne tutotha ciothe gutinda tukianjia go challenge tuge tungi support atia niguo ati andu aya moka njanjo eno ihote gukorwo ni gukorwo yoteithio na ciana icoke thukuru na arimu na andu aria angi othe maige social care na no njuge atiriri distance na maundu maria magirirwo ma githibitari no ni ndiroria kiuria kimwe kwaga gucokia ciana ici thukuru na muci ciratinda igithaka tondu gicihingiire nyumba koguo no interact na iria ingi koguo uri ngiuga ni ati ciana icoke thukuru arimu mateithiririe niguo tugerie gukorwo tutikukithukia maundu mothe ati tuthukie development ono amnyita mieri kenda ciana icio mwaka umwe no wathira mwana uria urathie araria kinya standard 7 ari bado ario 6 uria ungi uraria thie haria hangi ario thutha koguo nie no njuge uria kuhana tuthie tugicenjanagia na maundu tondu he bata kinguki giki gitirehera okorwo ni ta vaccine to tugite no igerie guteithia yoneke thirikari igure hoke na system uria andu maguteithika na kuma hau tuthie na mbere Bara ndu makoretwo makiuga thirikari gutiri undu irengere ciria no horo yigianga maundu ma BBI na nituna ono kone aria matanagirira muno ni gukoretwo na mifango ikoretwo igithie na mbere ya gwethana na njanjo gweciria wa mbere ungirora haria turi at least no twambe tucokerie science ngatho tondu ni ukona mabururi ta Britain hena vaccine iretwo AstraZeneca kaundu ta kau adiscoverwo kuria University ya Oxford kuria Ngeretha na hakiri na advancement tuonete ginya bururi wa America ni age ya information science and technology kuria mabururi marageria
gutindikana na gutengerania just post Cold War ati no kuona vaccine ya corona at least tugakorwo na benefit ati hena andu maratengerania gwetha kihonia kia murimu uyu. However, oria turathie na mbere na gukura na guthie na mbere na guikarania na murimu uyu, noguo thirikari cia mabũrũri tofauti cira discover ati as long as murimu uyu wina ithue gutire hindi maundu ma economy na mwikire witu wa maundu thiini wa culture citu mabataire kurugama, na nikio andu aingi nginya mabũrũri mangi mathiete na mbere ona to Kenya peke yake guthie na mbere na kuhingura partial reopening ya mabũrũri, na nie ngona angiko na ni promise ya vaccine yeho mabũrũri ni mabataire muno kwenyitia muthiori tha ici maige mbeca thiini wa budget vaccine icio cigioka ikorwo ni priority nene muno, niguo na tugithie na kuguo mbere ona tugigaga maundu maya mangi tukorwo ati at least 80% ya population ya Kenya ni vaccinated tukiaririria hari quarter half ya mwaka na hau uguo ni tukuhota at least gukorwo na courage ya kuga ati almost the entire population ni menyereirwo hari maundu macio, koguo priority kuringana na nie tha ici tondu tutari na vaccine ya corona tutingihota guthie na mbere na maundu maya mangi, koguo vaccine ibataire gukorwo priority ya mbere. Thegio ucio urona hau bica-ini yo kana thiini wa ngatheti ino etagwo Mase Mwangangi ane CAS wa ministry ya ugima wa mwiri, na niwe aragikorwo agikiuga onokorwo ndakuga hindi iria muthenya ucio gakiambiriria wa kuheanwo njanjo ni arawiga mweri twerekeire wa February njanjo ino ni gukorwo ikiheanwo onokorwo ni muthiaini, na andu magakorwo mari ambere gukorwo makiamukira njanjo ino ni aria makoretwo magituthaitira hari kuhurana na covid kana arigitani aito. Buriri ni angi aria matanyitwo gukorwo makiheo njanjo ino mari ambere andu aria akuru o undumwe na arutani ni tondu riu ni turakimenya ciana ikiri thukuru. Tugetigana na riboti uguo ni kuga maundu ni mega na maundu ni makiroretwo na njira igwete. Tugetigana na ndeto yo tukorwo tugithia hau iguru hanini thiini wa ngatheti ya People Daily iguru rigie family imwe yakorirwo kiura kana andu marakorirwo magitharikirwa family imwe na marakorwo magikiuragwo ni riboti yake hamuno makiria andu atano a family imwe gukorwo makiuragwo na njira ya unyamu muno makiria kuria mwena wa Kiambu. Githika tathi kau namba 5 ni gukorwo kiona riboti yo na njira njithiranu muno makiria, na muthuri mwene mucio arakoretwo agiuka arari murigitani kuria mwena wa America ni kuria mwena wa Karura, na kinya guku mwena wa Karura ndanagikorwo nginya agiikara muno na marakorwo magigitharikirwo na marakorwo magikiuragwo. Handu guonete muthuri ucio rathecangirwo maita makiria ma 30 ni giko kia unyamu muno makiria twagikomithia na njirani na tugakorwo tugikihoya ici ni ona ni twahayo nginya mbica ciore maundu marakihanaga guku ni mwena wa Karura ni giko kia unyamu na ni giko kiuru muno makiria. Muthuri mutumia na ciana ciake igire gukorwo magikiuragwo na njira ya unyamu na njira ya guthecangwo na tuhio ni undu tugukorwo tugikomithia na njira nene muno makiria tugikiuria nginya thirikari mwecimio gucio horo wa ugitiri ni ukoretwo we mbere muno na uhoro wa ugitiri ucio ni raini yakwa na no njugi ungiona crime ikihappen no mwakorore the indicators kana motive ya maundu maria mekika tau no igwe nyombe hatire kindu kirairwo koguo itakwenda kugeria kuga undu tondu ni njui the institutions ya DCI ni iraruta no wiyurie ciuria nyingi muno ukigeria kwenda kumenya gitumi kiria giatuma mundu aingire orage family ngima na ume hau, koguo ni magirwo ni kwanjia kurora motive na marano ngika uguo tondu ni tuona hau hatire na issue ya robbery ino ni criminal ino ni mundu urageria guthie either kurihiria kisazi kana harai na undu ungi itondu hatiti uici wa kawaida uyu ni undu targeted na tondu maundu mo makire kwa DCI tutiraga kwaria muno no ni maundu maritu na ni hagirirwo
andu makorwo makihanaga information ungikorwo wi mundu wa kawaida na hihi wanatungana hihi ni murarwaira uhoro wa migunda kana maundu ma kimucii na hihi mundu ni anakwira no ngakuraga maundu maya wigua mukirana na kuuja mukiranaga ati nie ni ukuona no ngurage no ngwike ou na wikara wethuthuria wone maundu maya ni maritu he bata kuripotaga na kwira mundu wa keri niguo kungigakorwo ati niguo gwikwo kindu gitagwo investigation kana mundu ucio hihi ni akageria kurikiriria maundu mau niguo gakorwo na undu ubukitwo handu police station na kugeria guteithiriria the security apparatus na njoke njuge maundu maya ma ungikona mundu akinya agigakinya ni akura mundu ona ni njuga ni kiundu kia mwana na kaundu ta kau no hakorirwo hena ona mundu ucio mental health yake ti njega ucio ti mundu nomo ucio ni mundu nginya tungianjia kuga ni mundu muguruku tukiaria ma ndikuona uri ungiuka ati ona ngikumuhitanirie migunda kana kindu kingi kana onoko ni ndiru ya thire kihingicana ati no uke woe mwana innocent urage their systems na njuge andu magerie muno na tuiguithanirie angikona issues cia migunda kana kikiri ni kuri sheria iria ciekuo na nikio cieho no hatiri mundu wagirwo ni kweheria muoyo wa mundu uri ungi na thigari ni no njuge ma take that seriously na reke njuge investigators ni magirwo ni go step up todo in investigation gutwikaga ungiaga in criminal justice system ungiaga ukorwo the contact person ni muthigari uyu wa mbere ureka investigation ono twarire jaji kesi na ndumirikitie na ina loopholes mundu ucio ndangika ati ndangiheo justice if family teno ya andu taya batikona justice koguo ni no njuge borithi aria mekuo twanjiriirie na commanders ya itwa Kiambu ma make sure ati ni bathie kuna ni ma make sure todo we have very good investigators na their system na technology ria twina thiko ici ni ratuteithia kumenya maundu maria mekuo tugaga atiriri he ni ngugo guo tondu ni wakinjira he mundu twathomaga wetagwo local exchange principle he principle mwe wetagwo guo yugaga ati ni uremereri wa investigator kuona ati ungithie handu haria hothe wathie no watiga trace no watiga kindu kiria kingicoka gutumika na gitagwo ni silent witness against you koguo ni no njuge ati andu aya matumire ugi uria menaguo to menaguo na ni athomithie ma make sure ni ma visit scene iyo ni ma collect every possible evidence ire gicoka kumateithia sawa thagio muno makiria tugiuka hari we muno gwetongo njiri ndenda tuingire horo wigi uteti we thiini wa karatathi ga People Daily tukieherera haha William Ruto deputy president araugire muthenya wa ira ati ni arekania no uhoro wa BBI we ndaranyita itemi ya uhoro igie guthii kumiendia ni ndeto ikirirwo ritu muno makiria thiini wa karatathi ga keri ka People Daily na ruga weru kiri areka ni agukora giteithiriria mutongoria wa bururi maundu megie uthii wa nambere no uhoro igie BBI we nene ni ageria gukorwo akiuga gukorwo kwina mogaruruku mekwo ati ndathikiriirio na riu ni arona uhoro we nene we riu kundari nda kuga no kana we urona tariki kirathi nabe wa mbere ngwiciria maundu megie BBI mena reaction nyingi muno mixed reactions na ngwiciria haria tukinyete ona tukirifa hari marua ma mundu ta Senator Kang'ata ngwiciria riria twari haha ria mwisho tiguo maundu ningi marathi uria tura expect ngwiciria deputy president akiuga ati riu uhoro wa BBI ni atigeire andu aria makiri na kifara mautindike ngwiciria nita kugeria arageria kuga ati riu nie maundu maya nie ndigubinga na nie mutikunyona ngithie gwikira BBI campaign o kuria gatutwara nie bata niturikie project cia thirikari wira uria twa promise ria Kenya kuhitukira manifesto ya Jubilee mwaka wa 2017 which is the biggest marking scheme area makorio ciuria mwaka wa 2022 ona akiagithie kurugama tijira gukorwo kigeria guthaka safe ni tondu ringi ni akorirwo akira andu nyamu no ti njega riu no age ka entry point ga gukorwo agithie kumaiguithia ningi ni njega ni tumenyite baru ageria gukorwo agithaka safe ni getha ndakana age gukura maybe gwiciria deputy president ri wa mbere ni mundu mugi ge siasa na ni mundu tangimeki blunders iria cimeketwo miaka mingi gwiciria ni roraga history muno ya siasa cia Kenya na ukirora uguo report yo ri hana muno makiria hari andu aria mangioya credit
ni president na former prime minister Raila Odinga tondu nio makiri brainchild wa report ya BBI. Koguo deputy president ukinya handu ni egwitikania nayo wa mbere egukorwa kiafamu ati umenye Raila niwe gugikua political capital tondu president Uhuru Kenyatta kuma 2022 ndari githurano-ini na ndari siasa-ini. Koguo Raila Odinga yathie through no gukua ki political capital ati ni ndarehire reforms iria twina cio thiini wa siasa cia Kenya. So one on one side mundu witwo deputy president ni akororone na haha Raila Odinga no okoya capital. Number 2 angikorwo ati ni eguka auge aca nie report ino k ni ukorwa githia against munene wake na ni ukorwa githia against policy ya munene wake. Koguo gwiciria deputy president ekorete handu no muhaka a balance priorities na ndari na luxury eta the deputy president of the Republic of Kenya coincide anybody against the report or even kwaria maundu magirehe kuonania ta president yaramenya uri areka. I think he can't. Koguo nie kuringana na nie ri uguo araugire gwiciria politically ege siasa ni araheanire what would be an ideal situation ona yo ngikonu we hau. So I think mieri no eroka na guthie na mbere deputy president ni takuga arauga okay, it's okay, BBI, there is nothing for me. They know BBI. Aria riu mego sukumari o kuria yathia hituka ya o ria guthie whichever way. Mheshimiwa urona na ndakena muno tondu murato wakwa ni ta arahold brief ya munini wa tondu nginya no igwe nginya akiuga ndangimake political mistakes. We know political mistakes hatiri mundu utangimake. Koguo akinyete nginya handu hakuga ati nginya mutongoria munini wa mutongoria ndangihold political mistakes. Ni ndaigua hau mundu ni eka wega tondu ni akimuhundira brief wega muno no ni matige ku mislead andu ti akigu na andu ni mahotaga guthoma kuringana na uria nie njui na niguo ngumwirite haha mbere he mundu witagwo Henry Adams oigire ati politicians is an organization of hatreds. Andu makoragwo mena uru muingi muno tondu kiria politicians mekaga makorwo makihunjia rumena rumena rwa kuga atiriri ati angikorwo ti mwana wakwa na nuona it is no democracy nginya ruraya na kuria kungi riu mutongoria wa bururi kwehera ni kuga no na ni tutige tugithathaura mahoro mau kuga ati ni ndirame support ni silently kwira andu nie ni ndarega nyamo according to me na uguo ni kuga ndarame support kuga ndarame support na ni ra support ni munene wa keri ndangigithie publicly kuga ati ndarame support no ndungi thikiriria ndara support BBI in fact thikiriria ndaugite no rwo igwa ati ni mundu mugi o uguo wauga koguo ndangithie uge ati ndirame support no ni tui akoretwo agi contradict mutongoria yake koguo na nginya nake kugeria kuga ati ndangenda kurakaria munene wake angikorwo he undu akoretwo agika kuma 2017 ni kumukararia na gutuma lieutenants yake taru ni uronire amwaura murata wakwa senator mathie kuria kundu gugwitwo Mumbatha with all due respect to my friend onake mutongoria munini wa mutongoria hindi iri harakinyire maundu maria mwaura aratumukire na kanua moru muno manginya kuruma family mundu it is in creep na niho mundu uri rahura ruhi ni munini wa mutongoria wa bururi it is there ati arahura ruhi uguo mwaura akiaria koguo ri ugicoka munene wake akiingirirwo munene wake akiingirirwo atiriri nie ndimuhuri siasa tutanathie kwamba guthie in meeting andu mamba kuingira na hau thutha koguo ndona ni maragwo ati thie we atakio iko tondu ni na what andu aya mareka uria ndauga ni politicians ni organization of hatred koguo marageria ku push agenda mabe make sure already mutongoria bũrũri rĩu nĩ raiguire onokorwo ta rĩu ĩno issue ĩno ya Kang'ata ni ndĩramĩoya in 3 levels kana maũndũ matatũ either no ikorwo ĩyama ya kerĩ no ikorwo ĩrateithia mwena wa Ruto kana mwena wa Raila ũngĩgeria kũrora gĩtũmi tondu no ikorwo nyamu ĩyo nĩ ya kugeria go stop BBI kana kugeria kuonia ni BBI ĩthĩ mongerere thing'a
kana he mundu urathakirwo koguo riu no tugie atiriri murato wakwa onageria kuga ati mutongoria wa bururi riu ni hindi amenya na uga wega muno ati nginya ndenda kuhitiria munene angikohe mundu hitiria munene na kumuma gitio ni munini wa mutongoria ni uguo no njuge tondu agera gucoka riu gugucoka makinya thutha na tigucoka makinya thutha tondu riri mundu arora ingiko lieutenant yaku nio tondu general tu orwaga haro ona in the military warfare andu aria mathia front line general marwagira boardroom no the troops infantry soldiers turia turatengera kwa na lieutenants riu ni acio ni andu magwitwa Moses Kuria andu a Ndindi Nyoro acio the ni ngukimagweta acio ni lieutenants na nio mara champion interest ya munini wa mutongoria koguo ni tutige gutira tukigera kando na kando tuge uria kuri we kweherera riu ni kuga ni ndarikia ni akia mwaki ni ona nwathira niguo ka kiundu gia centru riu ni ndehera ni riu reke ndute wira mwaki withege wahutia maundu na ingenda ngonjiri akiugio kaundu mahundo wakorwo kihutithania munini wa mutongoria wa bururi na miario ya seneta Mwaura no mutongoria no munini wa mutongoria wa bururi ndaigwikire handu araria maundu ta macio ringi ni onokorwo ringi akiri thiini wa mucemanio ucio no ni tumuhakarie no ngikoro ni kuhura ruhi wa hura ruhi niki ni acknowledgement kuringana nie gwiciria riri wa mbere na hane ho tubataire gukorwo tukirora siasa na for example thaici maundu ma BBI for example Kangata ararekirie kwandika marua nie ni ndiramakire muno hena andu aria marutagira president wira aigiao ni maraga there is an acute deficiency of strategically minded people aria mararutira president wira because I expected riria Kangata arandikire marua macio mangira embrace information iyo mamitumire kugeria kuwin andu aria marabinga BBI handu hakwamba kuruma Kangata na kumwira ni maheni aca report ya BBI thikiriria politics is warfare you see they would thikiriria mangirekiria atiriri angikoo ni andu strategic the first thing to do ni kwamba ku identify andu marabinga BBI niki aya turerwo ni marabinga BBI na tungi employ njira iriku kugeria kumawin nwanyita however andu amwe ndirarikirie kuona makiario na media ini ni andu radical extremists ni andu ati angikowe ni ugite nduretikania na BBI wa mbere ni maheni utiri undu tocio number 2 tutingetikira ati twithi na tutingetikira ati twithi na tu device a methodology ya kugeria ku uplift na gucenjia gu twist perception ya BBI thiini wa gicigo kiu koguo hau andu aria mararia muno kuruma mundu gwitwo Kangata ni magwite mathafu number 2 gwiciria ni opportunity njega muno tondu information ikire out there riu proponents a report ya BBI marore factors iria mangikorwo nicio itumite andu matigakorwo makimisupport number 1 ringi hihi matithomete mabuku macio tondu mabuku matie maratwarwo kuria mashinani utie kurekwo civic education maybe wekwo civic education na maundu ta macio na nie no njitikanie na atongoria ingi aria marauga a Kenya maheo copies mataririo manyite niguo ugikinya ni ku make decision makorwo mara make decision na kindu mathomete na makanyita namba igire gwiciria to be fair kuri deputy president gwiciria wa mbere Isaac Mwaura mutongoria na capacity yake ena meciria make na no auge uria angihota kuga however subjective statement iri arauga deputy president ahuraga mahe gwiciria gukorwo agitikania na Mwaura heka undu augire sisi kama vijana tujipange na statement you see turageria riri to be fair etondu no muhaka to balance you see Mwaura evidence no augite ciugo ingi na hau mbere no akoni augite ciugo ingi citari njega hau mbere however ni guko shock however ciugo ni guko shock akiuga vijana tujipange na hau niho gwiciria ndonire mundu gwitwo deputy president akihura mahi na nie ngitikania na deputy president riria arugamire kwaria kuga ati andu matikagire
president wa Kenya gitio kana kugeria kugucia mugiko ne ugire atiri ni kuri kindu gitagwo numi family yake hari maundu ma siasa I totally agree. In fact atongoria acio ndonaga mararugama hau kwambia kwaria that was very juvenile. Icio ti character tubataire kuona na wana siasa kurugama kurumana koguo ni atiriri Ngojiri ri reke tutikanire na tuiguithanie. Ngojiri mwanake munini na ni muthomu no ni ararega gwitikira atiriri politics ni game ya interest na riu ri interest ici ni interest ya mbere ni economic interest guteithika hakanyamu karia nguona tondu guo niguo politicians itu matuonetie ingi na ni njugaga ona andu makiingira siasa ri matikaingira siasa wira marute bakwa makiruta mawira mangi mathie maingire siasa guteithia Wanjiku marimite wenyewe riu ri koguo ni nguga ati na mundu akoragwo he undu ekaga tondu kwi andu mangiuma siasa thaici wona guku bunge no mundu ucio umuthikiriria uigue ni athira na ni ho guoyo uri urona nikio urokora ati nginya andu matire na the ethos morals ati mundu no arugame king'ang'a-ini agwete family ya mundu na mundu ucio uragweta family yake ni ana guteithia guku kuri kona guteithia ucio kiukurume ni how for me it does not ona ndegiru ni kunyirigithanio na kindu kingi na ni no njuge undu umwe angikorwo ni kuri party rules na constitution na ni kuri party ungikorwo ni ire structures ni twagiru ni kwajia kuona Jubilee without any fear of the repercussion yajitie ku deal na those rogue MPs. Kwanza angikorwo mundu ni nominated ainuke rucini gukiria andu angi those special interest atakire ugi advance kugikire ho andu angi koguo ni no njuge atiriri reke na aria na wathure na madirwo nao na party structures no njuge undu umwe reke Wanjiku erorere muno na tige kuhipo emotions tondu oria njugire kiria kigeragia kupushwo muno ni rumena na ni kwina narrative irageria kupushwo ni andu aya a tangatanga ati mutongoria wa bururi ndarendwo central mutongoria wa bururi haha andu tukuiguithaniria na tutiguithanagia kaingi muno na Ngojiri no muthe tukuiguithaniria atiriri ati documents ici citithiete kuri andu na kangata we kwandika marua nie ni ndirarira as an investigator ndiramirwa na so many angles tondu no ikorwo tondu kangata ni mundu wina nginya PhD koguo ti mundu ungikorwo careless na go communicate issues ici yake to the public. I don't want to go deeper no njurie kiuria kimwe na nioi nginya research na ungigethia guthii gwika research uria the systems na methodologies iria itumagirwo kuoya reports na ku ni kurerwo ati augite ati etete andu gwake mucii magiuka kumuhe koguo ahirwo issues cia Murang'a na no aheo issues cia Murang'a angikorwo athie constituency imwe aheo ni andu atatu ri no akorwo acio ni pro tangatanga koguo ni no njukia atiriri nyamu ino ni twambe twitikire ndithome meciria riri akithikiriria nyamu riri you see mentality no ri niwe ratuma nginya tutigakona any step forward nginya maundu megie BBI aza thikiriria nyamu ndithome if I was agikoni ni ndira consultaga on behalf of BBI team ndaigua guo ingirambire kwamba ku retreat Jikarethi let me tell you Maina tiga mafuku guko matikinyete kuria macinani ri tondu yo ni fact ri ni kaundu kariku kangi hihi ngihota gucenjia karia karatuma report ya BBI iregwo macinani tondu ariri nie ni thiete Kirinyaga thikiriria ni thiete Kirinyaga ni thiete Nyandarua ni thiete kundu kuingi muno noguo ndirathomaga hari marua macio ma kang'ata ni no ngwire nima so what is supposed to happen ni andu matige kurega uma ma embrace uma but then as a strategist my device jira nwanyita cia kugeria coin andu aria marabinga bibi no ndirake mahengere consultancy for free because that was supposed to happen an ideal situation no riu ori ni deny you know you also need no menya heke ndugitagwa atiriri mob whipping already riu mugeje guthie mukiajegie already erwo ni ndege the statements would have been different na nikio waigua ndauga ati oni mundu muthomu ndangirekereria information no arekererie no iyo ri no muhaka hakorwo haraina another driving factor
ingituma mundu arekererie tondu access yake na mutongoria wa bururi is ni straight up na nwe muhuri mucarisha koguo ethirikari na ningi ni wa kiama no ni atunju na andu aria angi koguo he ciuria cirorio na he ciuria ungiuria tondu ndugaigu ni kuoya indo o uguo no ngakiuga atiriri thikiriria ni ndirauga gutire na mathina ndirauga gutire na issues icio tondu na nindire okuria tondu na inde na ibacari ndathie kugutungana na andu a michengo no makunjira hihi guku kurathie riu niguo ukageria kumeretha koguo ndageria gwiciria atiriri mundu wothe nie for example ndi supporter wa president Uhuru Kenyatta kindu kia mbere ndiraiguire ndi disappointed nakio ni andu aria mena reach yake kumuhenia kugaca kwanja nio mararia mbere ku dismiss kule marauga karamu kau ni karonekete kare ni kau kararikire muno macio acio no kiria no kugeria kuhura kiria you see this is politics you see there's also a lot of propaganda you see and propaganda we carries the day Maina Kihumo sometimes no mwaka twarie ma angikorwo ni nie oguo kangata arekire o niguo kuhana so what can we be able to do ku overturn maundu maya na ndikio ndauga atiriri ithu gutigathio vote no riu ri yes or no ayari thikiriria atongoria maretigira riri marajaji itari maretigira riri Maina kuoneka tari andu weak no anyita kama tarutite wira wao tuikaraga muturire no mwaka withikiria no mwaka riri sometimes niguo hote go succeed let me tell you no mwaka wa embrace yoma thikiriria no tu ka hypocritical thikiriria umocio ri naguo no makokorwo e factual uma no thikiriria uguo niguo yarauga tondu uguo niguo arenda no ngauga atiriri system iria utumirite ya go correct data yaku ri no mwako igiko scientific ndukitwire uria woya Maina muheshimiwa ri wauga muheshimiwa ri ni mundu wa security any information Toba tukirie rohanini reke tuguka tukirie rohanini no nyambe kumenyithia ati rimwe ni ikinyitaga mwaki na tugakigeria gukihoria rohanini thiini wa gatheti ya People Daily ni *550*4# na utume na warikia gutuma ni gukorwo kiamukira copy ino ya People Daily ona tari watutie turaguoria guku thiini kiria giku uguo no turemo gukorwo tukimurika maundu maingi no ukorwo kiamukira copy ino na njira ya guthie thimu-ini yaku inye *550*4# na watuma ni gukorwo kiamukira copy ino ya People Daily tobe tugiriro hanini ni tugucokereria tukorwo tukiinikiria deriti ya muthenya wa umuthi thengio muno ni tondu urathie na mbere kwarania na ithuĩ Facebook ni Kameme TV Kenya wathie hau ni uguikia muhwa waku na no tuguthie na mbere na gukiona na no tuguthie na mbere na gukiaraniria tukiria turacokereria Kameme TV. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Synagogue of Hope Church Kasarani ni marakumenyithia ati o muthenya wa Sunday ni marikoragwo na ibada thiini wa Kameme TV kuma thaa 4 rucini o nginya thaa 5 na service iyo ingi igacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada iritongoragio ni Apostle Teresia Jenga nyitana na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wigwa kumucie kuhitukira Kameme TV o muthenya wa Sunday kwambiriria thaa 4 rucini. John loves football on Go TV, so he traded being a best man for being a best fan. Miriam stood her date up just for this matchup. Albert and his family had plans, but they couldn't miss this, and neither can you. Because this new football season, this is football worth watching. Dial *423# to get a GoTV decoder and 1 month of GoTV Max for 1,999 shillings to get all the football action. GoTV, live it, love it. Tukeridoria ciana hau kabere ikinya ni rimwe na kuna ikinya ni rimwe na kuna
O muthenya wa kiumia thaa 10 nginyagia thinacara cia hwainĩ na tikonge nĩ guoko gwa Kameme TV mũtegi wa cia mwanyago nyitogeni yoro rege turathie na mbere na gutereta muthenya umuthi twina Anthony Rebok muteti kuma kure mwena wa Naivasha na twina Kariuki Ngũnjiri nake ni muthathauri wa maundu megie uteti undu mwe na utongoria turathie na mbere na kwaraniria maria makoretwo magithie na mbere kuhinyirio kana gwikirwo thina thiini wa gatheti-ini citu rucini rwa umuthi tukima thiini wa People Daily twabe tuguthuke thiini wa gatheti ya Daily Nation iria ikireire kana maundu maria ikireire uritu muno makiria na uhoro ucio turathie na mbere kwaraniria wegie marwa ma Senator Kang'ata na kuragituika ati niageire na giikaro na andu a county ya Murang'a na muno makiria kuma andu ta atatu o thiini wa constituency thiini wa county ya Murang'a na aria maikarire thi mari andu kuma 20 aria maikarire thi na makiaririria ndereti igitangatanga na kiereweke na maundu maria makiariririe ni mamwe ma macio magikorirwo makiri marwa-ini macio aturaria uhoro wamo mangi maria mekirirwo uritu na njira nene ni uhoro wigie arutwo kuratuika thukuru cia boarding kou tikonyoko na ni kuri na ihinda iritu muno makiria ona horo ye social distancing no bica ihuritwo haha ya arutwo thiini wa boarding schools mena mathanduku mao makihama cokete thukuru na uhoro wigie social distancing ni umwe wa maria makoretwo magithie na mbere ukirehera andu kiongo kana gukorwo ukirehera andu challenge nene muno makiria thutha gukorwo gutari na miako meiganu ya gukorwo ikihotithia maundu maya tugithie thiini wa gatheti ya The Star maundu maria ikiriire uritu na njira nene ni uhoro wigie githurano kinini gia guku mucii wa Nairobi na kuratuika kia gukorwo kana kwa gukorwo gutigukorwo kwina githurano kinini kia ugavana thiini wa county ya Nairobi na kuratuika munini uria kana mutumia uria akoretwo akiamurwo ni governor uria rari governor Mike Sonko kwa gukorwo niwe ugukorwo akiyukia mwaro wa giturwa kiu na arigia kwihitithio ta munini wa governor akorwo akiyukia utongoria ta governor thiini wa mucii wa Nairobi ndogibekeririo rito thiini wa gatheti ya The Star ni family iria rakorirwo igikiuragwo muthuri mutumia na ciana ciake ndeto ni ukumiona na njira ndaya karatathi gaka na ga gatano giko kiuru na kia unyamu kiria turathie na mbere gukomithia na njira nene muno makiria wathie thiini wa gatheti ya The Star itukirekereria kuratuika riu Raila Odinga onake ni agiukite na megutha mwaka uyu mweru wa 2021 na kuratuika handshake ni akoretwo ni hanete te muikitie handu gakona-ini muno makiria ndu atarahota gukorwo agitetia thirikari na mirutire yayo ya wira no ruica ikuhi ni ambiriria gukorwo agikiyumiria mwaka uyu wa 2021 na gukorwo agikiria thirikari muno uhoro wigie arigitani ni akuirwa kira thirikari ikorwo ikiunanira njongwa na arigitani nigetha makorwo magietha kihoni gia gutura kigimainie na ndugamano ire koretwo igithie na mbere no hau kabere ni akoretwo na murugamo ungi na gukorwo akira arigitani mamenyo na thirikari ndiri na mbeca Raila ngwicio nake ni ageria gukorwo akiyarira ni tondu uteti wa 2022 kuria Mombatha aroigire we ndateanirio horo wigie kurwirira giturwa mwaka wa 2022 ni muteti wothe angena hena opportunity ni ageragia gu seize opportunity yo na ni Raila akoretwo muteti miaka mingi na no njuge ena right yake ya kuheana maoni make tondu tomuhaka thaa ciothe magitikanire na mutongoria na ni njugaga na ni ndirageria kuga onoko ndirakihundira mutongoria wa bururi brief maundu ma health noguo taru no na ni batwikire devolved na ni kurai na agreement kuringana uria nikio mahere mugomo-ini he uria maiguithanirie na magavana ninge magavana mararitra maracoka na thutha ruri macoka na thutha ni ukuona andu riu ninge manjia kuhura mutongoria wa bururi although tugaga the backstops na mutongoria wa bururi no ni tuonete mathina maria meho ona nginya kugeria kunyita taru hindu ingi ndaugire haha na ngiuga wega muno mutongoria wa bururi ageririe kuoya Nairobi agitwarwo magoti-ini gukirugamio Sonko akiraga gucaina nginya bia cithiteithie maundu maria functions iria heanite koguo ti undu muhuthu na ni njugaga atiriri na ngwira nginya na andu aria twiho Wanjiku thaa ici amenye ati mutongoria wa bururi
oire thirikari ino na constitution njeru agicoka gukikorwo na counties 47 governments na yake 48 koguo na bia no muhaka ici ciothe ciheo bia tondu bia county governments cia bia kuma kwi exchequer koguo ri hena thina kumanage maundu mau mothe na gukorwo nduri na hinya wa kumafuatirira ona tukigeragia kumuhura no muhaka tukajie kuria atiriri limitations ciake na mahinya make githirikari-ini na haria ngikinya kuingirira hakinyitie ha angikorwo na governors tariu nio manyitiriire horo wa thibitari ni magirirwo gukorwo ta bunge kana no kone senate ite governors tondu senators mena hinya wa kwaria na governors niguo magerie kugeria gwetha kihonia giki tondu kidoketine yake county government thibitari ni cia divovirwo tukiaragia maya mangiona kiagioka mutige gutigirira maundu mamwe mundu umwe ati no muhaka ministry na ni waigua ona county governments nio mandikite ki madagitari koguo oria twadivovire reke andu manjie kuoya responsibilities cia oria devolved government ciagiriru ni ku function na functionalities icio kungiko kwina undu marie na madagitari na njoke njugi undu ungi na dagitari maundu me maritu na ni njue ni maritu muno na cio county government stige gutwika too harsh kwi dagitari acio na dagitari maiguithanirie tondu mundu uria urasabatha ici ni wajiko at the end of the day mundu uria wakua tondu dagitari ni agoma ndagicoka family one yatigwo na kironda na maundu tamo koguo ni no njuge o uguo Raila rauga na atongoria bururi magerie gutengeria na county governments hangikorwo he undu mangika mambe mahonie iyo no oria tukiuga no kigura kindu ni ukiga deposit monanie commitment ka undu keho tondu andu itu ni mararira na ni maraumia thagio tukoka nginya horogi Raila gwituika ni arageria gukorwa akiyukiriria na gukorwa agitia space yake ngwiciria wa mbere ni ngoretwo ngigeria kumustudy wa mbere Raila ni araugire ekire tactical retreat agitikira guthie gwika handshake na president Uhuru Kenyatta koguo augire ambire kwecoka na thutha niguo hote gwibanga guthie na mbere tu ni oretio kiuria kana ena mibango yothe ya guthie na mbere na any political treaty na president akiugasha twarikania na BBI it is done. Number 3 ni eheranitie na any failures kana success cia thirikari ya Jubilee koguo ngona atiriri tungiuga for example just in any case referendum no ikuo ringi mweri wa gatandatu kana wa mugwanja Raila Odinga egucoka to his former self tondu we ni augite twarikania na uhoro wa BBI to thaici turona philosopher na advisor wa thirikari noti mundu uria tuwe wa questions actions cia thirikari koguo Raila akiingira thiini wa handshake obvious siasa ni interest cia kenene ni gukorwo ati ni kugucia kindu gitagwo political capital kuma gwe president na muno makiria akienda kuendia kuma kuri kana kuendithiriria kuri support base ya president Uhuru Kenyatta na kugura capital in terms of nie twina president turarehire reforms thiini wa bururi wa Kenya na hote gutumira yo itemwe ya message yake ya siasa cia 2022 andu aria masapotaga deputy president na nginya foot soldiers yake you know the my advice ati by the maybe mweri wa mugwanja wa kanana Raila uyu tuwe thaici kuringana na prediction yakwa ndagakorwo akirora thirikari ya Jubilee na ritho riatha na agakorwo akimicriticize muno makiria kumiuria ciuria cia maundu maria yeranire na maria tahingitie tondu ni agakorwo erikitie kiria arenda hari BBI na riu hau agakorwo agibanga na political capital ya gubinga thirikari niguo akorwo na kaundu ga kwenderia Kenya koguo ngamera atiriri manyitirire president manyitirire president na deputy president marute wira hamwe tondu he handu hagakinya Raila a withdraw riu ambie nake guikia bomu na riu thirikari ya Jubilee niyo gakorwo ya stake gucokia ciuria cia riri mwiranire giki mukinyitie ha thank you ugohoro ni tondu wa mahinda maitu nderwo ni maingikireirie bia sasa no njirire mwiroreri wothe wa Kameme na Wanjiku ni tutige kuhipo emotions ndi mwirire ati politicians mageragia kuhingicithia andu na kurehe rumena niguo gutigakorwo
na any constructive gain njuge mundu wothe ni athome hindi ria thirikari ikuhota kurehe document ino gwitwo BBI reke twanjie kururia atiriri ithuĩ twita Mũgĩkũyũ ri ni turarorwo representation tondu no itu namba ĩmwe ni turarorwo horo wa mĩgũnda ũrĩmi sorry ĩyo nĩ ĩngĩ ni tucoke turie atiriri ngirigaca tucoke turie ati mbia ici cia ikũrũka ri ta rĩu kũrĩa gwitũ Naivasha kũngĩganio maita merĩ kana matatũ ũrĩa kũngĩganio ri gũkorwo kaga milioni 100 ri kuo kaga milioni 200 basarĩ ni yageria gũkinyĩra Wanjikũ ũrĩa mũnini we kũrĩa thĩ ni tutige kũhipwo twanjie kũranagia ciũria na rĩu rĩ ni tugaga atĩra rĩrĩa mathomete nyamũ ĩno gwitũ political science tugaga atĩrĩrĩ atongoria aingĩ mageragia gũtake advantage mendaga andũ maikare mepua nĩguo makamaheaga message ĩmwe ya hope na message ĩyo ya hope ni ya kũmonia okorwo ni ta kumerĩra kĩndũ ta wheelbarrow kana kĩrĩa kĩngĩ kũgeria kũmahe hope atĩ nĩmũgeka atĩa nĩmũgathiĩ na mbere nĩmũgatonga nĩmũgeka atĩa nĩmũgathiĩ na hau mbere hanini koguo message ĩyo ũngĩhota kũmĩkinyia kũrĩ andũ aya matarĩ na mbia icio nĩmamĩigua na mwaikia kura maumano hau. Thank you tutikũhota gũthiĩ na mbere ndakũhe sekendi ithano tu. Ngwĩciria ithuĩ andũ arĩa tumbĩte kĩrĩma-inĩ kwa president tũgũbatara tũrute magũrũ njuku na arĩa marendia nginya report ya BBI kũrĩa macinani matige gwĩka strategic brothers. Number 2 mũhecimu otige kũhũra wheelbarrow wheelbarrow nĩ sign ya kuonania atĩrĩrĩ economy ya bũrũri wa Kenya ĩnyitagĩrĩrwo nĩ mahacũra na it's just a symbolic emblem ya kuonania atĩrĩrĩ tũngĩambia kuma thĩ twambate ũguo economy ya Kenya nĩ gũcenjia na kũdouble capacity ya purchasing power per capita na spending power per capita nĩ kũdouble for example gũcreate opportunities kuheana indo iria cigũtũma andũ mathondeke ũtonga imwe yacio wheelbarrow boda na macini cia kawa rero nĩ tũkũiga tondũ wa mahinda no tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria wa maũndũ maya na ngũmenyithie tũkĩinĩkĩrĩria ngathĩti ya People Daily no ũkorwo ũkĩmĩamũkĩra thimũ-inĩ yaku ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhihinye *550*4# na watũma nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra kopi ĩyo. He maũndũ maingĩ mũno tũtanakorwo tũkĩhota gũthũrima na nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩmamũkĩra thĩinĩ wa ngathĩti ĩyo thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Twambe tũkinyĩrwo hanini na nĩgetha nake Wangeci wa Kariuki akorwo agĩcokereria mena Pastor Kim na nĩgetha makorwo magĩthiĩ na mbere magĩtũmenyithie maũndũ megiĩ rĩu tũkĩria kĩroho nĩ tondũ thaa ici nĩ twarĩa mũno kĩmwĩrĩ na njĩra yĩgiĩ ũteti. Tũikĩrie ro hanini tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Wangeci wa Kariuki. Thank you.